April 1991. Naita manu na ndiake menya ĩyo nete yo. Ona rwĩmbo rũrũ Faro karweherera. Album yetagwo Home Again. Na ndakinya nyĩmbo icio hau ngwenda kwaria ũhoro wa njĩra ici cia wendo na anake na airĩtu arĩa marahikania na arĩa marahika. Kũhikania ona president nĩaramerire mahikanie na mahike. Yes. Nĩ harĩa kwĩna mathĩna maingĩ. Mukoiko. Anake amwe matirarega kũhikania nĩ kwenda. Aca. Nĩ to mathĩna. Nĩ ũrĩa maũndũ mahana. Ũyũ nĩ mwanake ndatũire wĩra, nĩ athomete, ona ndarĩ na mwĩhoko wa wĩra. Ona arĩa aiguaga me wĩra aramarora maũndũ merĩ makoretwo magĩkĩka, amwe arĩa marĩ wĩra nĩ mabutirwo tondũ kambuni nyingĩ ikoretwo igĩbutana by the way. Arĩa angĩ makoretwo wĩra no handũ makorwo na mwĩrĩ mwega na makorwo makĩnora no kũhĩnja marahĩnja. Magĩthiaga makĩaragĩria gũkũ tondũ andũ arĩa mena payslip andũ acio marathiĩ na gũkũ bara makĩaragĩria. Mekũnjĩte ta hanga. Marigĩtwo nĩkĩ ũhũragĩra mũndũ thimũ atĩ Nairobi nĩ andĩkĩrwo wĩra. Atĩ reke tũhũrĩre mwenjerere witũ akorwo Nairobi. Matiramenya we nĩwe na maũndũ marĩa maingĩ. Koguo mwanake ũyũ arora maũndũ macio rĩu ona ndarĩ na mwĩhoko rĩu ũcoke ũmwĩre ahikanie no arigwo nĩkĩ ũramwĩra. Nĩ akũrigwo nĩ gani tondũ rĩu rĩ yes no akĩrehe mwana wene hau. Rĩa ndiro. Ona ũtakĩrĩ. Ona ndiro rĩ. No mũhire njata mũno. Kamũrĩa bara nĩ. O muhagire nja akarĩa mathũka kamũthirũkio gathirũka nyũmba nĩ kuga kanyambe horere no ngwendaga gũkũrĩkia na kuga atĩrĩrĩ still no wega gũkĩrora ona ũngĩgĩka wĩra ndũgateng'erere na ndũkahenio nĩ werũ na gĩthũri tondũ anga airĩtu ndikĩũkaga marora gĩthũri kana marora mũhuko ndirĩ sure na anake makĩroraga either werũ kana wĩirũ ndatigĩte werũ ũkĩrĩa ndiũĩ kana no ũrĩaga wathirire wahĩtũkirwo nĩ iniũrũ nĩ iniũrũ nĩ iniũrũ ndĩrarorwo rĩkorwo nĩ nakĩ rĩu atĩ mũthuri ũtarĩ na iniũrũ imwe kuhĩria kĩromo ndĩraiga wanadada wanadada rĩu nĩ ndwara ici nĩ ndwara rĩu ndwara ici makona ciona nĩ ũguo to ũguo Kadia korora Stacy rĩu ndore in general othe tigana maũndũ maingĩ airĩtu mararora kanyamũ ka wĩ kĩndũ anyway ketũkinya ndeto icio no ngugaga ndirĩ ndona mũndũ akuĩte nĩ gũcererwo kũhikania kabocererwo and you do it right. Yes. Tarĩu harĩa aitũ akena mũndũ nginya athiĩ akĩũragia saluni-inĩ he mũtige gũkũ ũnũ oroho wa mũico ina kũndũ ngĩinũka akinyĩte handũ rĩu nĩ acereirwo kabocererwo hanini no ũtue itua rĩrĩa rĩagĩrĩire ndirĩ ndĩraigua mũndũ atĩ Kenyatta atĩ ũyũ nĩkĩ gĩtũmire akome gũkũ agire mũndũ nĩ kwaga kũhikania nĩ ahĩtũkĩte arathecwo cindano stage 4 ya gũcererwo ũyũ na tũrona mwana nĩ witũ na Ngai ndirĩ ndĩrona ũguo no wakora andũ aingĩ mena ma depression na mathĩna marĩa maingĩ ũgakora nĩ mũndũ mwayanirie nake ũtagĩrĩire. Haya gĩtũkinyia ndeto hau na ndĩrenda gũkinya ndeto hau tondũ mũgeni witũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩwe mũthikĩrĩria na ndĩrenda tũhũrĩre thimũ nĩngũka nĩgetha ngũnengererie namba ĩyo kahora na tũkwaranĩria o maũndũ manini. Nĩ ciumia rĩu ta igĩrĩ ũguo kũmenda twĩrĩga gũkorwo na gĩthurano gĩa kũrĩa mwena wa Mbeere North nĩ gwatuĩkaga gĩthurano gĩkĩ nĩ gĩkuga no koigi gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya na deputy president nĩ agĩcokire kũhotana na njĩra nene mũno tondũ nĩ magĩcigo kĩu kĩa Mbeere North nĩ agĩtwarire gĩtĩ kũrĩ thirikari hĩndĩ ĩrĩa gĩtĩ gĩakĩoirwo nĩ mũndũ wĩtagwo hau rĩo mwĩtaga wagucia ndĩrenda kũmwĩta right ũrĩa kwagĩrĩire ngaka tũmwĩte Olio Leonard tũkĩmwĩte Leonard gwĩkarire gĩtĩ rĩu nĩ agĩikarire gĩtĩ kĩu Leonard na Mary gĩtĩ kĩu nĩ aikarĩire koguo andũ amwe makoiga rĩu nganja gũtirĩ ciĩho nganja nĩ thiru arũme nĩ maraitanire kĩharo na nganja irathira mũndũ ũrĩa wĩna kĩrĩma na mũndũ ũrĩa ũkwĩra kĩrĩma kũrĩa gĩgũthiĩ na mũndũ ũrĩa wĩna mũgambo gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya ti ũngĩ nĩ deputy president Kithure Kindiki tondũ atĩ nĩ mararĩ harĩa kĩharo-inĩ gĩa siasa na maraitana thĩ nĩ kũrĩ andũ amwe maraiga aca Mbeere ti gĩthimi aca Mbeere nĩ tũĩ kuma hĩndĩ ya Moi ona hĩndĩ ĩrĩa andũ arĩa angĩ othe mathiaga njĩra ĩmwe Mbeere mathiaga njĩra tofauti he andũ ndaiguire mathurire nginya MP wa ndikana wake magakanũ kana kĩama kĩrĩkũ Anga Safina
MP nĩ mathura tofauti no kura 98% makehe Mwai wa Kibaki no nĩ mamwethera mũndũ ũtarĩ wake mwena ũrĩa ũngĩ maroraga kĩ anyway ndũngĩmenya o andũ marĩ na no wega actually I think it's good no wega andũ kũrora mũndũ ũrĩa macia no ũngĩmateithia qualities ciake na kĩ tondũ to bata gũkĩrora ũhoro wa kĩama koguo na tũtige na ũhoro wa gĩtĩ kĩa MP ona tikio tũrenda kwarĩrĩria nĩ tũrore harĩa igũrũ kũrĩa andũ marauga ũguo Mount Kenya ikarĩte atĩa gĩũteti in your view tũgĩũka ũgũtũhũrĩra thimũ nĩgetha tũkorwo tũkĩarĩria maũndũ macio no mũthĩ ndĩrenda kũheana ihinda rĩega rĩiganu nĩkĩo itanarehe mũgeni nĩgetha tũthikĩrĩrie mũingĩ tũthikĩrĩrie wananchi maũndũ nĩ maingĩ andũ nĩ meciragia atĩ gũkũ Nyairobi nĩ kuo ũhoro umaga aca kũrĩa macinani kũrĩa nĩ kuo ũhoro kiri ũkoraga mũthuri mũkũrũ wa mĩaka 80 anagwĩkĩra political analysis ya maprofesa ma university batangĩhota na andũ meciragia atĩ andũ kũrĩa macinani atĩ andũ acio ti ũgĩ we kũu nĩ kuo maprofesa ma siasa marĩ kũrĩ ratarũra siasa mũthuri wa andũ ũranjikaririe arahe maũndũ ma siasa we anjĩra ũndũ ndamũra tũndingĩaria aumbũragia nginya closet cia tene mũthuri tũndikwenda kwaria kũrĩa ũnjĩtĩkĩrie gwa VUK ya Kamemere kende tũmenye tũikare ngoro tũno twa ngoro akĩhe ũhoro na mũthuri wa gĩcagi actually nĩ kũrĩ marĩmaga ng'ombe koguo andũ nĩ makoragwo mena maũndũ maingĩ moĩ koguo twenda kũigua ũgĩ ũcio na ũmenyo ũcio wĩ kũrĩa macinani andũ matũtare matwĩre ũrĩa marona gũikaire gĩcigo kĩa Mount Kenya kĩrathiĩ atĩa Hello Kameme, salimika hewani. Halo wako yu eki watu wabairĩte terere Woli waku tukautia muno makiria tugacenjagia meciria reke mũndũ gwĩtũga tũnyĩrĩ tũkwenda andũ aya matuke mathura mbunge mambage gũthimwo mũtwe mĩario ĩkanyita thing'a tũniara karubi no tũtirahota kwaria nĩndĩrona haha no Ngai no tũtureirie Ngai maru tũmoe mũhera tondũ nĩ twahĩtirie nĩ kũruma mũthamaki witũ hoe mũhera kwĩ gatonye ndikamũthikagĩrĩria gũtiarĩ kwenda namba cia thimũ direct studio cia Kameme kayo ka mũingĩ 0702 966 122 0702 966 126 0733 340 101 hora tuoe twaranĩrie yes hora twacoka twaranĩrie tũigue nguoya thimũ yaku ngũigue njigue woni waku no Kenyambe ngũcokerere ndeto ĩno angĩkorwo nĩ hĩndĩ ũrabanga mwaka waku na mũndũ wothe wanaka nĩ oĩ we ũraka nĩ njũĩ nĩ ũĩ mwaka ũkoragwo wĩna maũndũ maingĩ mũno meciria maritũ no ũreciria kũrĩa mbia ikuma no ũreciria maũndũ ma gũkĩrora mwaka waku kana nĩ ũkinyanĩire wĩna wasiwasi kwaja he mũndũ iguaga he kwaja ũgĩaka wĩigue atĩ na hau hakuhĩ kana ona handũ haraya wĩigue he nyũmba ĩgwakagwo ya haragana Dona toro. Wĩigua gũthũkia nguo. Ũkarigwo Ngai. Rĩu kai kũrathiĩ atĩa? Kũrathiĩ atĩa? Rĩu niĩ no ndĩrakĩrwo wega. Ũrona maũndũ macio mothe. Ũcoke rĩu wambie kũria mũndũ ũrĩa ũragwakĩra ciũria tondũ mũndũ nĩathiaga kũmũragia ciũria. Rĩu rĩ nyũmba igwaga nĩkĩ hĩndĩ ĩrĩa irakwo? Ũkaigua akiuga atĩ yakũgwa nĩ yakũgwa. Wakunduma atadumu. Ndagĩthiĩ na mbere wakaindangeja kĩo mwathani mbia ciakwa ciothe cia ritaya yakwa nĩ yakwa acoke athiĩ na mbere kũmĩaka rĩu maũndũ manakinya hau nĩ wega ũdeal na professionals andũ megũgũcokeria ciũria megũtũma hakiri ciaku ciiganĩre at least we concentrate na maũndũ marĩa meho no mũhaka concentrate na mũta maũndũ ma gwetha mbia no mwako makwĩre haha tũtigĩre haha mũrigo ũyũ wetiga gũkua wakua mĩrigo yothe ndũgũkĩhĩnja nĩ ũkũgũrũka koguo ndĩrakwĩra ũhoro wa kambuni ĩno ĩtagwo Famous Contractors Limited marakũhe ũtungata wa gĩkĩro kĩa igũrũ guoka nĩ gwaka nyũmba ĩkorwo nyũmba yaku ya gũikara nyũmba ya gũkombora nyũmba ya biacara nĩ kũrĩ kambuni cikoragwo ciĩna maũndũ ma mĩako no ciende kũ engage kambuni ta ĩno ĩtagwo Famous Contractors na nĩ makĩte nyũmba kũndũ kũingĩ nginya estate imwe cia gĩkĩro kĩa igũrũ aya moĩkaine nĩ wĩigĩrĩrĩki makamenyekana nĩ ũndũ wa professionalism makamenyekana nĩ ũndũ
wa wihokeku na gukwaura mirigo ĩrĩa yothe ngĩkorwo ĩkĩritũhĩire ĩgiĩ mwako no ta ndagĩtarĩ ndagĩtarĩ hĩndĩ ũrona ndagĩtarĩ ũrĩa ũhete wĩra wa gũkũrigita ũngĩona ndagĩtarĩ ũcio nĩwe wĩra wake nĩ wĩiguaga waiganĩra nĩ horeraga hĩndĩ ũrĩa wamaka mũno ũkaigua ndagĩtarĩ akiuga rĩu rĩ nĩ ngũmũthĩnja akorio ũrenda kũmũthĩnja nĩkĩ nĩngũmenyera mbere ndamutumũra atuĩkanĩtie arĩ ini ndatumũra ndarĩ nĩngũmenya okay tiga ona mwako no taguo Famous Contractors mena experience ya makĩria ma mĩaka 10 na no magwakĩre mũthemba wothe wa nyũmba bungalow mansionette apartment office block ona iria ciĩtagwo complex ya maũndũ ma biacara commercial complexes icio ciothe megwaka na mena ũhũgĩrĩru wa maũndũ ma architectural ũndũ na maũndũ ma structural koguo angĩkorwo ũrenda kwambanĩrĩria nao o harĩa hegie mĩcoro megũkũhe nginya ideas megũkũhe nginya maũndũ macio mothe macoke magũtarĩre mathabu thikũ ici nĩ gwacenjirie rĩu ndũthiaga ũguo atĩ o harĩa mbeca igakinya ũgĩaka nĩ ũkoragwo ũĩ nyũmba ĩno mbeca nĩ ta ici na ũgacoka ũkerwo na cingĩingĩha mũno rĩ tondũ nĩmagĩkĩraga allowance kau nĩ ũgũkorwo wĩna idea maũndũ macio mothe o rĩngĩ mekũrĩa Rũirũ nyũmba ĩtagwo CK Building ngoroba ya kerĩ room 124 namba yao ya thimũ 0726727703 tacokera na 0726727703 na no ingire Famous Contractors wone nenda ciao thĩinĩ wa Facebook na TikTok nĩ iretwo o ũguo Famous Contractors tuigue nĩ bũrũri ũrĩa marauga yes sir ũkĩona wa kĩgogo-inĩ ta Tũnyĩrĩ wa kĩgogo-inĩ ta Tũnyĩrĩ geithia mwanjerere hau ndĩ thayũ ira tũtigũkĩrathimwo na mbura wega gũkũ ndakwĩra nĩ ĩraikarĩte hakuhĩ ciumia ithatũ ĩtakura ira ĩratũkorire o kanitha reke yũrĩ ndĩretigĩra ndona riũa ndeciria ũcio nĩ mwathani ndagũthaitha nĩ rĩrarĩte rĩu mwanjerere na Gatonye wa Mbũgua rĩ nyambe ndĩmũcokerie ngatho nĩ wĩra mũrutĩte thank you gũtirakĩrĩ ithurano kũrĩa mbere na matũũra mangĩ one niĩ ngauga atĩrĩ Gatonye ona kũhana oro ũguo rĩ yes wa mbere tuge mwena wa thirikari nĩ tũronio ũrĩa marekire na maraugire kaba mbeca mbere nĩgetha o magĩe ngumo koguo niĩ ndikuona atĩ gũtuĩke atĩ tondũ Kibiki nĩ arahotanire gũtuĩke nowe ũngĩgĩtuĩka mwaria tũkuga ũrĩ gathi arĩ ona hinya tondũ rĩu kwa andũ acio matinetĩkĩra kuga mauge atĩ kaba tũtongorio nĩ mũndũ ũrĩa tuone maendeleo rĩ no andũ wenyewe maraugire mbeca nĩ cigũtongoria maendeleo macokage thutha tũkuga rĩu ona ko mũng'ethanĩro biũ nĩ tuonaga biũ no mũhinyĩrĩrie no tũkwenda matuĩke nĩ makũnyitana tondũ arona ritho rĩa ndurumeni rĩ ndĩonaga rĩgathĩ tarĩ ũrathiũrũrũkaga biũ arĩ o wiki rĩu tũgakĩona hihi nĩ marakĩhinyĩrĩria mũndũ ũmwe nĩ makwenda biũ rĩ manyitane mũndũ o mũndũ na matige gũtuĩka atĩ nĩ maratiganĩria na rĩrĩa mũndũ ahotana nĩrĩo makwĩyumĩria nĩgetha DCP ĩkĩgĩe hinya rĩ manyitane marĩ kĩndũ kĩmwe tondũ biũ nĩ tũrona nĩ marahinyĩrĩrĩka mũno na gũkĩtuĩkaga atĩ kũrĩ mbeca irahũthĩka nĩgetha kĩama gĩkĩ kĩgĩe na hinya rĩ manyitane tondũ nĩguo gũkĩagĩrĩire na nĩ ndakĩigua nĩ ũrakĩmuramura magathĩti wega Gatonye thank you wanyonera Njari Mbemba na Maina wa Magũrũ mũgeithie na ngũthiri wa Generation Furniture tũrĩ haha Kameme nĩ wa Kĩgogo-inĩ thank you wa Kĩgogo-inĩ reke tũthiĩ na mbere na kuoya thimũ yaku hello Kameme Gatonye wa Mbũgua man yes sir makandĩtarĩ ya ngoma mũndũ tũĩkorwo twĩtakĩndĩ ya mũtĩ mũnene wa ngoma wĩra ndakĩra gũkũigua thũ ya ngoma geithia mwanjerere hau wega ta wega ndĩ thayũ wa mbere tuge gĩthurano gĩa kũrĩa Embu hau gatiarĩ gĩthurano kĩrarĩ kĩa wĩiti mũtheri kũndũ kũu kũndũ gwĩtwo Embu tondũ ko matiaire twamahotere twĩta DCP kĩama gĩkĩ kĩa mũndũ gwĩtwo DP mũngano ũrĩa warĩ ho rĩ na kũringana na ũrĩa kwarĩ rĩ Kibiki ndangĩhũra gĩthũri mũno akĩuga atĩ kũrĩ gĩthurano arahotanire wa mbere gwakire nĩ hĩndĩ ya ithurano o mũndũ agakorwo arĩ gwata rĩu nĩ ndonete ahecimi aingĩ kinya wa gũka umĩte gũkwagathiĩ kũu ũcio rĩu agakorwo akĩrũĩrĩra gĩtĩ gĩake gũkũ mwena wa Mahira
uri onge agacoka ari kuria kungi twakinya ni hindi yo ya guthurana ri wantamu iri ho no kindu kiria ndiramenya kindu kiria kirendwo ri muheshimiwa Rigathi wa Gachagua ri na muheshimiwa ogwitwo Homa Uhuru Muigai wa Kenyatta ri andu acio mangeikara thĩ rĩu monanie rĩu handũ haha hatirĩ na ngũrani ka hatirĩ na nganja rĩ wenda gũkwĩra ona ũguo Kindiki aranjigamba gũkũ akiugaga atĩ nĩwe mwene kĩrĩma hau hatirĩ kĩndũ kĩgĩkorwo kĩrĩho ona ndiĩ kana kwĩ handũ hakwa akĩiguĩka ũguo president arauga atĩ anga nĩarahotanire ona kĩrĩma nĩaroneka nĩaingĩrĩte rĩ hau nĩaroneka atĩ ti ũndũ arauga tondũ kũringana na ũrĩa bũrũri ũrĩ na kũringana na gũikaire wathikĩria kona na kona angĩkorwo gĩtĩ DCP nĩahotire kũhotana kũrĩa gwa Kabira iria igwĩtwo kĩrĩa rĩ mwena ũrĩa wa Kajiado nĩmahotanire itĩ ithatũ na nĩ kĩama kĩerũ aya kĩama gĩkĩ kĩerũ gĩgĩtuĩka atĩ nĩ kĩa itĩ ithatũ korwo nĩmamarekereirie kwaga ngũĩ na mbara ĩrĩa yarĩ kuo yarĩ nyingĩ mũno rĩ mangĩamakire ta mera monete kinya DCP yoete itĩ nyingĩ mũno magĩte gũkorwo marĩ na gĩtĩo na kĩmwe arabu gũcoka kũhakana kũu mahakanie na mbeca icio nyingĩ rĩ ona ithuĩ mũingĩ tũrĩ ona gacigo tũkwendwo tweherie kidogo tondũ kũringana na mbeca icio ciaheanirwo kũndũ kũrĩa kondũ wa mũthende ũcio rĩ wa mũthende agĩirwo nĩakwenda kura kĩndũ 5,000 mũndũ wĩna kĩama gĩkĩ kĩngĩ angĩkorwo mũrenda kũpuruvĩra mũndũ ũrĩa nĩ mũmũthũire ako arĩ na kuma kura ciake ta 5,000 nake mũndũ ũrĩa akorwo na kuma 1,000 ciake ta 15 nĩgetha ona kuonanio rĩu wega ũguo rĩ ona ithuĩ mũingĩ twĩ na gacigo tũrendwo tweherie gaka gokoroku ũyũ twĩ nako mũnene mũno twĩtĩkĩre kũinũkia Kasongo tondũ maika ti mega mũndũ ũgwĩtwo Gatonye ũngĩũka ta gũkũ ũguo ũkore mathĩna marĩa marĩ kũndũ gũkũ ũguo rĩ maũndũ ti mega ũrĩa andũ marecia no niĩ ndĩrauga one time nĩ ũkorwo ho kũringana na ũrĩa gũikaire tondũ ndiwĩciria mwene na mwene tũthurano tũu tũtano tũna tũtingĩtũma atĩ atuĩke atĩ ũrĩa gĩthũri mũno one kĩrĩa ũnyitanĩri nĩ ũrendwo ningĩ mũnene mũno matige kũrekereria Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua atĩ nowe atĩ ũratongoria mũng'ethanĩro tondũ rĩu rĩ matiang'itha mũndũ ũgwĩtwo Rigathi wa Gachagua na mũndũ ũgwĩtwo Uhuru rĩ harĩa magaikarĩra thĩ ũguo matemũre gĩtama kĩa Uhuru arũgame auge nĩ tũnyitanĩte rĩu na opposition na Rigathi wa Gachagua wega tondũ nĩarakĩonekana ũyũ wakiuga gũkũ rĩ handũ hau hagakorwo harĩ hega mũno bwana Gatonye nĩ ndakũigua waiga maũndũ ti mega na arĩa me thirikari-inĩ maroiga uchumi nĩ gũkorwo ũkũrĩte rĩu akio rĩ ndũĩ mũndũ ahũnda nda yake arona andũ othe ta mahũni ona hitihũ ndĩtage rĩa ngĩ ngoroku rĩu baratwĩta tũrĩ akoroku tondũ tũtirona atĩ twĩna maitho tũtirona gĩa kũrĩa no makariganĩrwo atĩrĩrĩ kinya ũrona ũguo tũramera nĩ one time arĩa kwanja ambunge kau gũtirĩ hĩndĩ kũngĩtuĩka mũke mũthũkie ikonomi Gatonye ũgetana na thani ya mũcere kana ũgetana na mũcere na mboco nĩgetha andũ makauma ng'ongo na ng'ongo magoka kũheo mboco gĩkũyũ gĩtiarĩ kĩa mũthemba ũcio tondũ komba cyani na kahũa nĩ kĩndũ kĩroneka mbeca rĩ na kĩndũ gĩgwĩtwo iria rĩrĩa tũrarĩma rĩ ona mũmbunge ũcio angĩũka gwĩtana haha atĩ mũkagĩre mboco na mũcere na nĩ mboco itarahĩa ndombo ona andũ to makĩrogwo Wachagũra gĩkĩrũ mũno menji hasari mũno tondũ tũindo tũu twagwĩkagĩrwo hau na makũnia nĩgetha mũthimo gathikĩrie mũcemanio wa mũndũ rĩ kĩu nĩ kĩndũ kĩũru mũno gĩkũrũ gĩtigarĩ kĩa mũthemba ũcio gĩa gũtahwo na thani ya irio tigaka arabu rĩ njambe wĩtwo kibu ya mbembe ũthikĩirie rĩ haraka yoreko ndai nĩageithĩke mũno nenda njari mbemba kĩrĩ harĩa nĩ wageithio nĩ Mheshimiwa gwĩtwo Coro njamba ya gũkũ Mathĩrai nĩageithĩke Coro arĩa harakia mariga njamba ya hinya mũno na mũtinje mwaki njamba citũ thengio nawe taguo no tũgeithanirie kũndũ kũu guothe tũgũthiĩ mohoro-inĩ ithaa rĩrĩ rĩngĩ rĩothe thimũ yaku nĩyo nguoya nĩkĩo njugire ũmũthĩ mũgeni witũ nĩwe tũigue ndeto yaku macinani ũrĩa gũikaire no tũtanagĩtithia olĩ na tũgagĩcokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũgĩkorwo hamwe nawe rũcinĩ rũrũ tũrenda gũthiĩ na mbere na kuoya thimũ yaku thikĩrĩria haha nĩ ũkũigua namba itũ ya thimũ Hello Kameme.
Salimika hewani. Halo, wako Yu. Eki watu wa mailita tenere. Woli waku tukautea muno makiria. Tugashenjagia meciria. Reke mundu gwituga tonyere tukwenda andu aya matuke mathura bunge mambage guthimo mutwe. Mĩario ĩkanyita thing'a. Turiana karufi no tutirahota kwaria. Ndio ona haha no ngai no tutureirie ngai maru. Tomo muhera tonde twahetirie ne kuruma muthamaki nyato. Hoy muhera kwi gatonye. Ndika muthikagiriria. Gutiari kwenda guthi. Cia thimo direct studio rishia Kameme kayo kabuigi 0702 966 122 0702 966 126 0733 340 101 Hora tuoe toraneni. Okay, katweterere thimo yaku na toroiga orona mauru maikaire atia Mount Kenya kura twikaga ati hindi iria githurano giki kia mbere no thige kurika riu nganja ni ciathira Kingpin ni amenyekana wega no uhotani ukionekana muno mwena wa thirikari iria agitongoragirio campaign icio ni Deputy President Mheshimiwa Kithure Kindiki adoma ni maroiga riu gutire nganja mundu ti ungi Mount Kenya jogo mwenye kuika jogo era kwa kirimaine ni Mheshimiwa Kithure Kindiki ucio no ngiuga kuria makirima giguthie tuthie ithuothe gutari kiuria kiria ndiroria ni kana we ni urona uguo niguo kuri no tumenyithie na namba icio waheo cia thimo no tugeteria thimo yaku na tukumeyo riu no ndira gukwira Airtel meha gutigarira ati we ndurahitukwo ni Happy Hour Unlimited Fund Bundles diganirwo ni maundu maria magi mothe haha urahuthira unlimited data mahinda maria mothe ungienda indiro stream ko upload content yaku go scroll social media guthaka games kuruta wira online maundu macio mothe Airtel ni marakuhuthiria maundu kuona ati riu ni makureheire mutaratara wa bundles affordable wina shiringi 19 peke yake wina ithaa igima kuria andu moigaga igimi kulitha igimi wina ithaa igimi ria unlimited data ukahuthira uria ukwenda yes 19 bob yes kwoka ni kwaria no warie mathaa matatu non-stop ona ndukaige thimu thi matatu ona ndukaige thimu thi wenda kwa kuiga thi gutukwenda kulipuka na no shiringi 45 haya kitucokerere thimu-ini citu Mheshimiwa Eddie Kwa wate gatonye rucine ruru. Ni kwega ni ndona ndumiriri yaku ndeciria nguhurire ari guo. Ni wega muno. Uhe uhoro ucio wa njira. Na ngethia ndu othe anyathu na haria maratuthikiriria. Yes, wathurima ndetwe nori. Ti uramiona atia? Githurano kiu kirekagwo by elections icio cirekagwo ri. Ni cirai na kiria gitagwo concept. Thirikari ni ithondekaga kindu gitagwo concept ire hi meguthi nayo. Tukiambiriria na mbere ri. Yes. Thirikari ni renda kuonania no me kirima-ini kana mario na ugethiini wa kirima tukimenya riu me gwataniro iretwo broad base niguo magithi ku negotiate kuria makamuonia atiriri tutiramunidi muno mwita broad base ka mwita ODM tone ODM yaingĩrire nao kuria twathuritwo kirima turio na andu na nikio githurano kiu kia mbere kirari na bata muno na kurio piu aya ukithurana ko kia mbere ri thirikari ni iraigirire kiria tungiuga 50-50 kichwa aria meka betting no mamenye mangihota ri mekota kwendia narrative yaku gatiriri na niyo andu riu marenda kwandirio na niyo united opposition niyo mangihura narrative ya tiriri ni ithuĩ tũ thirikari-inĩ kana mwĩna wĩingĩ no tũgakorwo na hinya wa kuoya gĩthurano kana no tũgacinda twĩna mechanism ciothe mwĩrĩ andũ monio me desperate atĩ bata wa kumĩra gũthurana tondũ andũ nĩ megũthiĩ makiuga ona twathurana kura citũ citigamata no cikaiywo andũ maheo kaũndũ kau na nĩ karambĩtie tage gũkropwo ona twaimĩra kura rĩa kĩrĩa mene thirikari-inĩ marĩ ona hinya rĩu kaũndũ kau nĩ karendaga kwenderio mũingĩ ũkue ngoro makue ngoro mone kura yao tetramata tondu ni marenda kuonania turi o thirikari na giko ni turahuthiria hinya wothe na mbere turoya ri iyo ndu ucio ni ugacokereka githurano kinene iyo ni concept iri girenda kwendio ndu ucio ndungicokereka githurano kinene muheshi
Riu umenye giki kirari tu kwa by election is 24. Riu tugakorwo tukiaria uhoro wa constituency 290. Na tugakorwo tukiaria o mundu ni agakorwo tariu andu acio the marari ku mundu ni agakorwo agicaria giti giake. Uguo ti undu ungicokereka no riu thirikari no ende kwendia narrative iyo. Warora contact ya IBC uria erekithirie githurano kiu ungiuga atia? Ni wanting tondu menyete riu one of the candidate uria uracindire ni mambite ni ari na ciuria na DCI kana honge cio thuthuria. Na ni mahiuhire kumukiria kuguo cio ni undu magirwo kirora muno niguo andu magie na imani na IBC. Ni tuonie kwa na muhoro wa bana kwa na uhoro wa kahiha na maundu maingi magikirwo. Hii no tuge matiahotire go contain iria twitaga side so kama maundu maria mekirwo niguo hihi thirikari kana andu amendekanaga maicinde magicinde. Okay. Uguo cio ni undu magirwo kwaria niguo andu makorwo tu mena confidence na IBC. Okay, undu kuga wa keri. He undu wa keri wa githurano kia mbere. Yes. Thirikari ndingirathuria gucindwo. Tondu umenye andu amena broad base. Niguo mathi na mbere na ngwataniro eno broad base ni yonanitie irenda giti kia namba 2 na nikio kia deputy president. No na thirikari kana president ndangirahotire angiraingatire ru ninge Kindiki niguo heane kwa ODM. Riu angiakorirwo arakaria kirima maita meri. Riu ko ni maracindire mangironanirie gitumi kiega gia kweheria Kindiki mamwire riu toni turathi kubakini na toni turathi thirikari neri. Na kwanyu muci ni wale maguturehera gutiri. Riu hatire bato tiona relevance yaku. Okay. To thaici ni mangironanirie gitumi gia kumweheria niguo na ungirora kuma hindi uria ODM re behave ri. Ni maronire Kindiki taratareherio gutuika deputy ta guthie na mbere na hiyo na githurano kiu kingi akiheo hiyo running mate. Ungirora wiki no niguo candidate ya maracindite maratwarwo State House. Yes. Na ODM executive ni magititwo magikorwo makia company andu wao. Ungirora tiga Oburu Odinga wathire ri. Aya angi othe ni maregire to riu ni maronire haria hi marehokete. Ego ko thini wa coalition ino hi ni magakorwo na cia nene ta ya deputy president githurano tukite. Okay. No ngirora no ria mare behavior mathiko ma turari na mo ma mwari wa nyina na Odinga ri. Mabere. Ungirora miario ria raikagio ri. No tuge ni tahambia gwa kugia na mwatoka. Okay. Tondu riu ni marona atiriri. To hi ni mata ni merirwo igitikenere thirikari ndi. Na ni makivite o magethie okorwo no meguthie na mbere no tariu andu ni mambia kuga na Kalonzo ni amerie Raila maiguthanĩtie kinya githurano gĩa 2027. Na kwa andu no maiga matigirwo thirikari-inĩ. Okay. Riu ni matangĩkorwo na gĩtĩ kĩnene ta kĩa deputy kana gĩa president no marigwo nĩ atĩ magathi kwĩra andu ao magĩka campaign gĩgĩtũmi gĩa kũnyita mbaru broad base. Okay. Ugo thirikari ndingi ona kimangi atuike ni mahotwo mbere igirari munyaka kuri o tondu ni mangirahotire kuonania gitumi ya kweheria Kindiki ya keri tondu mangireheriria andu eri a Mount Kenya mangiari na thina muno. Ndina ciuria igiri haha tukiri ukakurikiria. Kiuria kia mbere Kindiki ni agitwaririo hotani kuri thirikari 2027 ni rona agicokio gitego kia running mate na agicokio Mount Kenya ni kuga ni acoka ni gacoka. Me ukona hinda iritu tongirora hinya ria marahuthirie ku na forces ria marahuthirire ri. Korwo ni kaundu karerehaga matingira na hinya ucio wothe marahuthirire. Uguo nao ni maramenya ni githio. Okay. No menya atiriri. The current president ni ahuthagira taru giti kiu ni gikorwo kirirwo andu aingi Kindiki ni gakorwo chances igakorwo kurigana uria maronire na gustruggle kuria marastruggle angikorwo marastruggle thirikari-inĩ ri. Uguo ndiko makorwo magicaria giti-inĩ ni hinya muno aikorwo ni akanengerwo giti kiu. Okay. Makimenyaga Mount Kenya kurigana na uria makoretwo makiuka makona uria kuhana. Uguo ni possibility giti kiu gigathio kuu kwa broad base. Okay. Riu kira rekire no gutiriria kweherio ina ihenya. No go postpone. No postpone kweherio na ihenya. Aya. Ayo ndogi gwenda he narrative ingi nayo twagirwo korora. Okay. Ino ni turamenyire last weekend ni kwa na kauga kanini gaka karigathi na Kalonzo horo wa ni guku Nairobi na ki. Okay. Kurigana uthuthuria njikite na uthuthuria njikite ri. Na ni njui uhoro ucio ni njui Kagacagua ni mekwaria na Kalonzo. Magithi wega riu tiga kaundu gakorwo ka ite cia Nairobi 17 no moe ite 14. Cia MP na cia gavana cia women ndeki.
tondu ngirora kurigana ria twikite kura kuma ria multi party ciokire ri tukoragwo Gikuyu tukoragwo twi 50% thiini wa Nairobi. Okay. Riu tungikorwo ni tukuongerwo hinya munyinyi wa Muikamba na wa Githii ite icio ciothe tungiuka tuciguthite ta gukirora Muikamba na ta Sonko aingiri tondu Gikuyu twari mwena umwe tukiongerwo kura tu ciao cia Ikamba ungirora Sakaja twakiri mwena umwe makiongera tukura cia Baruhia. Okay. Tungithii twina narrative tunyitanite Githii Gikuyu na Muikamba icio ite cingithii cioetwo riu kia mangika ri na tini ndikire na hinya wa gutara Gachagua ri riria tuguthii mahenya matuthia ma Olympic matuthia ma twenyeraga tutwaraga andu aingĩ Kenya no twathi haria mwico-inĩ tuona candidate tuona mwenyeri uria wina hinya niguo tugagiriria. Oh yes. Reke moke andu mahure siasa ndakambe kuonania ikari ciendaga kuonanio tene. Agreed. Tondu ithu itu nene kana thu nene ya United Opposition ni uria mangĩhota kuoya thirikari na ngwire gatonye kura cigeikio tondu ni ndikoretwo ithurano-inĩ nyingĩ riu he mundu umagira tondu ni endete he governor endete he senator endete he MP endete at the same time agathii agaikiria president uria wiho. Agreed. Na thaa ici riu tungiambia kuonania riu ni twagayana tuonania guku ni kwa kiama giki no tukorwo tugite andu aingi nao mathi meko na haria thutha-inĩ ina haria thutha-inĩ riu tungithii uguo tuthiite na United Opposition ni haria ndeka ya mwico niguo makahota kumenya ni candidate uriku wakorwo riu tukorwo twina urugari wa handu hamwe. Okay. Tutigakorwo he mundu ngigua already ta kuneanitwo ite tondu thiini wa siasa ni tukwenda andu othe kire ngiuka horo wa Kingpin he ukorwo na ni njui former president Uhuru no maikeria na Rigathi tondu ungirora mĩario ya president amwire ni ndamwirite haha niho tukorwo mukihitania tutianjiguire. Okay. Ni era andu haha niho tungigera mangituika mĩario yao ni guthi irikane inyitane uria hi Uhuru arenda ona Rigathi arenda no gwene no twambie githurano giki United Opposition ikinya rimwe mbere. Okay. Gwera wa president Ruto ona ti United Opposition ta Gikuyu kura yothe yao solid ikorwo handu hamwe ucio niguo gwe ukoragwo wi munene. Okay. Tondu ucio niguo ungikorwo wi ucindani ungikorwo ukirehe utiganu thiini wa githurano gia 2027. Tareke njũrie President William Ruto agĩkagĩa ona ti ciothe agĩeta 30% ya kura ya Mount Kenya na makorwo bado marĩ broad based. Yes. Ithabu rĩu no rĩmũikie mbere? No rĩmũikie mbere no na menya atĩrĩrĩ gatonye witũ broad based ĩno yake rĩ irarĩ na hinya rĩrĩa mũgathe Raila ararĩho. Okay. Thaa ici twĩna possibility tuhe ODM ĩkohana Ford kana Ford Kenya ũrĩa yathire splitĩte thutha wa Jaramogi kwera. Okay. Koguo no ũrinde broad base ĩrĩkũ to rĩu nĩ tũramenya nĩ gũkũgĩa na wingi ya Sifuna nĩ tũkũgĩa na wingi ya Orengo nĩ tũkũgĩa na wingi ya andũ aya nyinyi. Koguo tũrathiĩ na 30% broad base ĩtarĩ ũrĩa yarĩ. Okay. Tũgĩcoke tũkĩmenya atĩrĩrĩ andũ ta Natembeya nĩ maeka inroad na rĩu Natembeya manyitana na Karware to Karware arorete kuma UDA. Okay, sure. Megũkorwo na thĩna mũingĩ tondu Western mangĩnyitana o kuota kana nuthu Kisii ehere thĩinĩ wa broad base. Coast ni uronire kurigana uguo kuraikirio magarini no gutuika no mahakihotire ODM. Ni uhotanire munyinyi koguo ni kuonania coast matire solid ODM. Koguo mathabu make meguthi marituhite. Okay. Koguo ni maundu mahi meguthi makiroraga. Okay. Thaisi kindu kingi riu nayo tugikinya March kana tugikinya April nayo United Opposition yagiri gukorwo kimenya. Ni yagiri gukorwo yonanitie candidate wao ni no. So mugidire muno mutare muronania candidate ya wanyu ino metigire to magene na mbere hi no mabie ekwata ko kana ki. Yes. No to 2026 totana kinya mwaka anu thine magiro ko makionania candidate wao niguo andu makorwo maki way out. Okay. Niguo mamenye o ni we turendia tondu oria mungioka rate no mukomwe na thina munene muno. I see. Thank you muno muhesh. Tothi na mbere na thimo. Hello Kameme. Hapo gwe magarocine. Muno. Ngetoka Foro kumaika ithano. Yes, Kavoro. Ngeigeria muthuri ucio gwitwo Coconut. Yes, ndi thayo. Riu gatonye ri. Kwiraga riu miaka yakwa ni yathire muno riu njiraga cira horeire. Kawe na igana. Na riu ndina mingi gatonye na ndonio mbikogomania mbue. Riu cira gatonye ri. Wa mbere riu ndahanire gutukwa bururi-ini no guthikiriria thikagiria ngaguthikiriria ukimuramura magatheti.
ngakirorera uria bururi urathie nyambe njire kidiki atiriri rucino ra umuthite kumuhitha yes ni maronire hinya uria wothe marahuthirire kuria Embu wigie githirikari na wigie mbia nigetha giti kiu kioneke na kiu ni giti kimwe tu Ediona ni akorwo atwira ite cia ubunge ni 200 me kindu na ngikorwo giti kimwe tu ni mwatwara thirikari yothe ku nigetha mugagie theri ni mwagirwo kuyuria 80 ici gitugeka atia hindi yacio yakinya okay joke ndimwire muitato na njuguma ri ni acokaga no muitato na kihoto ri yes ndacoka gatonye kurikana na uria bururi urathi na gatonye ni wiroreire tondu tutikaraga Uganda ati tukaroka Kenya tuikaraga guku ri turaria mana tukera na bururi ni muritu na nduru wari tuhogo ni miaka ire yothe ngoretwo kuna thirikari iria ciothe cikoretwo cikuo gatonye ri ndi dono turori tuhite taru njigure githoma ngathiti ucini ndamaka ndaigua mohoro ogino wa mwiri yes ndaigua mohoro iharo cia ndege ndaigua githoma kuria nyamu ici cigeragira ici tucietaga njigua gicieta ngati umuthi ndio cietagwo ngati menyire umuthi all BCS ati kuria igeragira nginya ni gwakitwo mukawa njuge bururi nduru wahingicana torio hingicanite umuthi na gatonye gugucokera already he kaundu andu mathomire na ngoro ciao na magikaiga ngoro-ini ciao na marakara makao maihurite ngoro-ini cia andu na ngwira ko ngithi andu kore andu tatatu kanana waria cia thirikari ri niguo ngimenya ni kuri ruo rukoragwo ngoro-ini cia andu ni kwaria mataragia no ni hari itua matuire na andu kaingi makoragwo meteia muthenya ucio ukinye okay wakeri ndare ruriri rwitu na nyanjiriria na mheshimiwa gwitu Rigathi Gachagua na matianitio kana matianine igwa giko no ni egukinyerio ni ekwirwo ndimere mukienda kuhotana manyitane mario Rigathi akorwe ho na matiangi akorwe ho okay na mundu uri ungi wothe muiko na tondu ruriri ruru rwitu rwa giko tutiaragia na mwario mweri umuthi ona ni ngwenda kugwetera heshimiwa eri uteriga gutwitira mitambo-ini ni mukaga magatutariria utumaundu tuigana ona okay ni hari mheshimiwa twitaga kionjuri ukaga tuhe uhoro na thimu na ni akirite muno nginya maundu ma thirikari ndiraigua horeire ungitungana na kionjuri kamwe gacu kamwe no ngiaga kionjuri ire ni turi mheshimiwa twitaga Kabogo ugaga ni njamba ya ruriri ona keta mwethe okia tutariria bururi kuria werekeire atu acio mari eri me thirikari ino ikuo gatonye okay na nui maturite marugamite na mugikuyu tareke ngurie me thirikari-ini na we waiga ti kwega ti kwega urenda magutaririe ki ndirenda muke mandaririe tondu me thiini wa thirikari onu gatonye muikarie tina kia mutiri wikiririaga no menya kiria thambo ria tondu Kabogo thirikari-ini ri okay ukenda gutaririe ki okay atwire ati ithuĩ twita muingi turona tutirathi na direction ire yagiriire taru ni onire ugima wa mwiri njiguire inshoti ngathiti yenda kuga ni tatuneanitwo ndiguo ngathiti irageria kuga aya oko ni mukata ucio no rigwa marwa maroima kuria State House in short gatonye gutire undu no mwe ma ugwe uthoma gwati mwega wa UDA undu ireka na tondu jamba ici citu cithini wa thirikari iyo ri eto te korona ithu tukiritite toko kwina matunda mega me haria mbere makoni muti marahanda ndakuona niguo ndukimethe hihi matoka gutuhinga hingura meciria maitu tutigakorwo ni ithuĩ tũrakiona uru tondu gatonye taru gwa Kameme ingĩtua kwaria ũhoro wa gwa Kameme niĩ ndingĩhota gũtarĩria wega ta ũrĩa Coconut mwe nake mũngĩhota gũtarĩria wega hau mũikaire tũtikana mwĩ nduma-inĩ kana mwĩ ũtheri-inĩ sure no tũngĩgwĩta nĩ ũkorwo twĩre Kameme kahana ABCD gwĩ thitima kwĩ microphone ya kuma kambuni ĩno tondu we wĩ kuo nĩguo koguo Kabogo na kĩũnjũri ũngĩmahe show no moke matũtarĩrie atĩrĩ nĩ tũrorete na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire tutikae gwitira thirikari yana ringi ni tukiroretio njira ria yagirie kuigana na uria turona no ithuĩ tutirona tugithie wega na ndigukuhenia gatonye ni kuritu na gugucokera ringi gatonye ni kuritu taru muthenya wa ira ri yes ndurite ngwirite matura-ini maitu guothe Sande kurakorwo nginya na harambiria mundu ararigwo nginya kuria guthie niguo turerwo Sande iraruta wira niguo ndironire ira kurari na harambire kago ya mwana urenda guthondekwo spina cord wa haria nderi na mbeca ni ciagite tukiragwo ni iraruta wira haha itukanyanjira twaina harambe ya mutumia ungi bandu rekagirwo harambe tukiragwo Sande iraruta wira riu nginya tugagitukanirwo twitire njamba icio moke mature ni turorete njira ĩrĩa yagĩrĩire asante ndakunyita aya thank you so much mheshimiwa Kĩũnjũri nĩ nderwo gwethe na Kĩũnjũri nĩ mũrata wakwa muno wa mĩaka mĩingĩ yes na nĩ mũthuri twitĩo nake koguo ngwĩciria no ngũkĩmwetha oke agĩtũcokerie ciũria atwĩre tondũ nĩwe harĩa gĩtina-inĩ ũguo twerwo nĩ Kaboro rĩ
Hado mamwe make. Magitwire uria gwikaire. No gaboro ya goiga hali ali na hali ya Kenya ingi maroiga maundu matirathi wega. No guthina bena kuoya thimo yako. Ketucokererie thimo-ine o rĩngĩ. Hello Kameme. Hello. Yes. Gatonyo Bugwa man. Yes sir. Good morning. Good morning. Geto Mureithi kuma Kirinyaga. Kirinyaga kwĩrotia Mureithi. Teherera Kameme gaku hanini please. Kirinyaga gutina uru. No andu marakarĩte mũno. Andu marakario nĩkĩ Kirinyaga? Marauga andu mare tarugo ko twe mwena wa Nairobi. Turatungana andu matira nyine muratucambithirie. Marauga ati no marona ringi tukomwena tari wa mbere ugu. Okay. Andu timakenu. Andu ti akenu. Marauga yani onongioria arame kumbere no athurira muthende. Marauga gutiwangitikira gutwaretikira. Andu mbere no matiretikira ni mathurira wa muthende. Matiretikira nimo mamuthurire. Yo no kumaanisha yani ni kuringererio maringererio. Okay. No ngirora kuma kiambiriria paria kuma kiambiriria ngirora mbicere ya sorirwe. Urore tariu urore riathi wa gacigwa vindi ria aingerire ale maramubura agikuyu. No mo mari bo makiuga atiriri tungienda kingpin mwega. Ni uri aroirire bururi witu. Rurire rwitu rwa gikuyu. Yes. Ungirora kionjuri ucio urero umwite. Vindire maingeria kionjuri augire ati no nginya rigathi tono nwe bau. Okay. One man, one shilling, one vote. Negu. Okay. Rigathi gacegua agiuka akigo one man, one shilling, one vote. Okiro nienda. Okira ni araruira rurire. No at one point oya kionjuri akiuga atiriri. Rigathi ati officio ekuwake. Na rigathi no abatie kuruta mbiro yokebetokio mbunge na mo makicoka makimuruta. Andu acio batirorania rigathi arekoria ithu tore tubatie na niguo atuike ni aratwirira na mo magacoka makamugaruka. Okay. Koguo ona kungithia atia andu timakeno ni ithu ni tuwe wega. Rigathi niwe kingpin wa gwitu. Okay. Atiriri ngoria kiuria. Nindonire gavana wanyu akiuga mwena wa Legathi ti mwena ageciria horo waguo ni mwena wa guteruriri. Ungiuga ati horo wa miario teo. Reke ngwire ru oiguru ekaga atiriri. Taru ungirora bindi yo ingi ebagirira thirikari endaga murimo ambe ikare thirikari-ine. No mwiso acokaga agoka akatharurania kiuthi. No tarubende yo inge wangirisi no yabengecire angieterere aikare over umoke nomination. Nigu marwe mapambane wega one ticket no riu everere na no wathondekire UDA. Yes. Ona iguru angiarutire mbia cigana angiaikarire oku tondu angirisi no wathondekire UDA. Okay ang'ang'ane mapambane. Riu tukwira murango ndagetikire. Ndagetikira kuma DCP ona wa iguru angigageria guka mena mathenge tondu we turona rwangirunga ma senator ona wa iguru angigeria gucoka bau ndakaume bau ona angiruta mbia cigana ndakaume bau aikare bau murungamo ucio wa senator moke meke nomination na metia nomination tupe mathenge wa iguru umirire no metikira ati mundu igwe guoya everere wa iguru no egucoka thirikari-ini yo na ni ujanja gutegua bana. Okay. Aya sawa thegio tidia thayo no geithanie kuria Kirinyaga County. Aya thimu ingi. Hello Kameme. Katonye. Oi. Good morning. Good morning. Teure. Choro manira tina no ndirendia nyau guku mwena wa Ngoma tu. Ni muthuri wendagia nyau. Ni mundu uria endagia nyau guku mwena wa Ngoma tu. No iragurwo. Ni iragurwo ti njoru. Ukoragwo cingirite kiugo riu. Ngoragwo nacio guku kiugo. No ni ci ndo disi honagia wega muno ni ma freelance. Ni manyau makuyururia.
Makwĩyũrũria no nĩ ũngĩenda nĩ ngũkomborithia ũguo. Ũkũnyita nyau ya kwĩyũrũria atĩa ũkũmĩendia atĩa? Kũrĩ arĩa ndĩcinyita kũrĩ arĩa ndĩcirehaga hakuhĩ na niĩ. Ĩyo nĩ thiri ya wĩra. Ndĩkwandĩrĩra wĩra. Nĩ thiri ya wĩra. No rĩu ndĩna gũkũ Ngoma Tupu rĩu ndutaga mawĩra maingĩ. Ngoma Tupu ndĩkomborithagia nginya tũgui twana tũtũ tũnini. Tũgui twana. Twĩrĩga kũrogerwo nĩ kĩrĩa nĩ marogaga. Andũ aya metagwo kanjũ ya Kĩambu nĩ ũkaga ĩgatũrogera ngui ciothe. We nĩ warogeirwo? Gũkũ Ngoma Tupu nĩ hĩndĩ kũrakũra. Actually rĩtwa rĩakuo rĩ andũ nĩ maragũcenjia kũretwo Kanani no gwĩtagwo Ngoma Tupu. Kanani nĩ njĩra ĩno ya kĩrĩa Theta Ward. Nĩ Theta? Theta haha kĩrĩa aingĩrĩra hau Kimbo. Wĩtagwo Ngoma Tupu? Wĩtagwo Ngoma Tupu. Ndona rĩtwa rĩu karĩa agĩrĩire kũndũ kũu. Manyau. Nĩguo gwĩtagwo nĩ kwega mũno. No nĩ tũkoragwo na thĩna wa sewage. Gũkũ gũtirĩ sewage. Ndũĩ nĩ hĩndĩ andũ marakaka. Nĩ hĩndĩ andũ maraka. Na rĩu andũ aingĩ acio makũrĩtana kũu amwe matirahota kwenja septic. Nĩkĩo gũkoragwo na ngui nyingĩ mũno. Nĩ mũkwenda mũkĩrorerwo hau maũndũ macio. Tondũ andũ meteithagia bara ngui kona gĩako. Rĩu ngwendaga kuga atĩrĩrĩ. Kũrĩa mbere rĩ. Rĩrĩa itarĩ Ngoma Tupu ndĩ kũrĩa gwitũ Mathĩra. Na mũndũ ũcio gwĩtwo thũ ya Ngoma nĩ mũrata wakwa mũno. Twendagĩria thabuni. No ngwenda kuga atĩrĩrĩ kũrĩa mwena wa Mbere. He kaũndũ kahĩtanire. Karĩkũ? Andũ aya opposition, United Opposition nĩekire mahĩtia rĩa mbere. Matiabatiĩ gũthiĩ kwanĩrĩra kuga atĩrĩrĩ Mbũi nĩoka DCP, Karisi anga nĩagũka DP. Mangĩaikarithia thĩ atongorie ciona ciama ciao. Mere Karisi kana Mbũi atĩrĩrĩ athuri nĩtwĩtĩkanĩre mũndũ ũmwe athiĩ na tũthiĩ tũkahũrana na mũthende. Matikaruciarĩ gĩtĩ kĩa OMC MCA macoke mage kuona gĩtĩ kĩa MP. Mahĩtirie rĩrĩa tondũ ũngĩtua kũrora wega mũno Mbũi nĩ arakarire mũno erwo nĩ rĩgathĩ atĩrĩrĩ mũthuri tũkambe kũrũgama gĩtĩ. Akĩraka na nĩho mũndũ gwĩtwo Moses Kuria onire kanya gagũka kuoya mũndũ gwĩtwo Mbũi na thirikari nĩgetha ũkethũkie kura. Noko nĩ mambĩte gũikara thĩ nginya mũturi makauga atĩrĩrĩ reke tuoe mũndũ ta Mbũi tũmũsapotie oke kĩama gitũ kĩa DP we Karisi rĩ thiĩ na mbere gũikara MCA nĩguo mahote kũhũrana na mũndũ ũyũ. Bati ũrĩa ngwenda kuga atĩrĩrĩ Mount Kenya rĩ andũ nĩ arakaru mũno na thirikari na marakarĩte na itũmi ciĩho barĩndi ti atĩ nĩ rũmena kana nĩkĩ. Wa mbere angĩkorwo cia ndĩraruta wĩra ndĩraruta na ceraga kũruta wĩra tondũ wa rĩrĩ ũngĩthiĩ gũkorwo na mbirũ thibitarĩ cia ndĩrenda gũkũrĩhĩra mbeca icio ciothe na nĩ ũru na ũrarerwo ũrĩhe mwaka mũgima. Hau hatirĩ thirikari hatirĩ ũndũ ũrateithĩka. NHF yarĩ mbere mũno. Na rĩu rĩ na nĩ kwaria ma na ti kĩgenyo rĩ hĩndĩ ĩrĩa twahũthagĩra NHF mũtumia angĩakorirwo nĩ akũgĩa mwana wĩragwo atĩrĩrĩ we thiĩ ũcarie thibitarĩ ĩrĩa ũkwenda mũtumia aku akagĩra mwana not necessarily ĩkorwo ĩrĩ public. He iria ciarĩ private ciarĩtwo ici nĩ irateithĩrĩria atumia kũgĩa ciana na niĩ nĩ ngũkwĩra ũira wa ma. Niĩ mũtumia akwa ndamũtwara thibitarĩ ahũthĩrire ciringi 85 kũgĩa mwana CS section. Na mbeca iria twarutire nĩ ciringi 2,500 cia registration. Na ndĩarĩ thibitarĩ ya thirikari. But now ũngĩthiĩ gũtwara mũtumia waku thibitarĩ the same hospital atĩ nĩ akũgĩa mwana ũrerwo gũkũ cha gũtirĩ wĩra rutaga na kũrĩa magwĩtĩkĩra kũruta cha ĩrarĩha between 25 to 30,000. Ũthire na rĩu rĩ icio ingĩ rĩ maybe 85,000 nĩ kũrutĩra atĩrĩ icio ingĩ mũndũ akũruta nako wathiĩ thibitarĩ cia thirikari koguo na gũtirĩ vacancy atĩ nĩ ũgũthiĩ kũgĩra mũtumia ya gũthiĩ kũgĩra mwana ũrakora either ũkerwo acha ndũngĩhota kũherwo mwana gũkũ ũkarigwo mwana nĩ agweterera nginya gũkoneka ihinda ndangĩeterera. Kĩu nĩ gĩtũmi kĩmwe thirikari andũ mekĩre atĩ nĩ thirikari. Ta rĩu nyau ici nyendagia rĩ ndwaraga na ngari. Ta rĩu nĩwona ngari ĩrĩa nini mũno ũngĩgũra atĩ ũtĩ uge nĩ ũgathiĩ Mombatha kũgĩra ngari. Ngari ĩyo
you know no tukari toto ni tututaga wira Uber gakari karia kena raithi muno karathie 1 million but gari okimietia Japan ri gari irauma kindu 200 ma 50 300 mbeca ici ingĩ cia igũrũ rĩ nĩ igoti forjua mũndũ mwandĩke nĩ thirikari mũndũ ũrona mbeca ndangĩthiĩ kũgũra gakari ta kau kandudu but andũ arĩa marerera rĩ nĩo marathiĩ kũgeria kuoya gakari kau mũndũ agerie kuona kawĩra but now ũrathiĩ ũgakora ngari ĩyo ũramĩingĩ ĩgĩgakinya bara ĩrahũthĩra 1 million he kĩndũ gĩtagwo return on investment gari ũgĩgakinya atĩ nĩ ũgũcokia mbeca iria wagũrire rĩ forjua ndũngĩhota na kĩngĩ nĩ igoti rĩrĩa ngari ĩyo ĩkĩrĩirwo ndũngĩhota gũcokia na ũngĩka atĩa so andũ makauga atĩrĩrĩ thirikari nĩ mũratũhinyĩrĩria mũno nĩ magoti andũ arĩa nao andĩke mũraforcwo kũgũra nyũmba mũtarenda nĩkĩ mũndũ ndehakĩre nyũmba gwake okay nona macio nĩ mathĩna marĩa andũ mena na nĩ mathĩna valid na tutibataire nginya mũteti ona ũrĩkũ oke atwĩre atĩrĩrĩ thirikari ĩno ti njega atĩ mwĩragwo atĩ nĩ mũteti anga thirikari ti njega atĩ ikarai mũraikara thirikari mũrahinyĩrĩrĩka nĩkĩ okay I see okay macio nĩ maũndũ marĩa thirikari well nĩ maũndũ maingĩ mũno tondũ nginya gĩthomo thaa ici harĩa gĩkinyĩte nĩ kĩhũngakanu mũno na mũndũ ndaramenya kũrĩa kwambĩrĩria kana agũthiĩ na ici ti siasa na tikĩ nĩ ũhoro ũrĩa wama na ũrĩa ũrĩ ground na ũngĩthiĩ nginya ũrore ground ũgũkora maũndũ macio nĩmo maragia mũndũ wa kawaida tondũ rĩrĩa ũkũremwo nĩ gũthomithia mwana waku atĩ gĩthomo kĩrahotwo nĩ andũ arĩa mena mbeca rĩ nona mikora ndiaga matũra-inĩ na ti kwenda mwana ũcio nĩ mũthomu no ndarahe opportunity ndarahe kiundu kiu gitumaga mundu aiganane na gitonga ni ndakũigua no anyita oro ũcio biũ no nginya thirikari ĩrwo uma na tũrore andũ arĩa mangĩtũteithia na angĩkorwo nĩ tũkuma irima-inĩ rĩrĩ no nginya andũ a Mount Kenya first tũnyitane na tũmenye direction-inĩ ĩno na tũhe nginya atongoria arĩa marenda gĩtĩ okay maũndũ marĩa ithuĩ tũrenda tũkarorerwo tondũ ta rĩu mũndũ andũ acio a mbere mathurirwo wa mũthende rĩ wa mũthende nĩ Ruto wa mũthende arĩkaga ũrĩa Ruto areka I mean ũrĩa arauga na njitirikania andũ tiga nĩ ũndũ twehĩngĩcire tiga nĩ ũndũ twehĩngĩcire ko tũtiathurire mũndũ ũgwĩtwo thirikari ĩno ya Ruto imagine ciana citũ ingĩrĩ o muoyo iria cioragirwo hĩndĩ ya maandamano Lekinya penye dia nyau tidani wega. We dia nyau aba dia nyau. Aya kiukane gukwiroro athimo yaku ya M-Kopa thimo ya wamerihira ihinda riria riagereire wahota gu qualify kuheo ngombo.